twere maundu maria tureheire. Muingi wa matura ma Orujorok na Orokarau kaunti-ini ya Nyandarua ni ukirire thirikari ni kiri ugite kwaga gukinyanirio gwa ciraniro iria mereirwo mwerekere-ini wa githurano kia mwaka wa 2022. No president witu ni okire akenete muno agituhenereria na ciugo ciina cama muno na ciina cukari. Wa mbere agituguithiria bataraitha Ngai amurathime muno, no waru citu twatua gucigura ikonia rire inene rigana ũũ riragurwo ngirigari atiriri nie kai waru yakwa ataramionera handu no ria twina guo munene ta jenzire ni gukorwo atiriri ithue anake anini ri tutirona mawira wathie wabici iriku kana iriku uma na kihoto urero urute experience yaka ya miaka igana na we ni hingo uraumire thukuru uraruta kwa experience. Bururi wa Kenya democracy iyo ni eheririe na kuga democracy ni eherete ni tondu taru nyo ndirambaka muno nona uguo wauga twarie andu bado no marakira ni tukwaria tukikwaria tondu no tugukwira ri ni gutwara wa keriri ni gukuiguo okoro ni gukuiguo democracy in Kenya zero. Makiaria mari mwena wa Ruriĩ thiini wa gicigo kia umbunge kia Orokarau, muingi uyu ugite kuri na maundu maingi thirikari itakinyaniirie ona gutuika ambunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia irathiro mari na murune wa Orokarau Njuguna Kĩaraho mamoritie magie na ukiririria. He maundu amwiriire maingi na nginya riu muga mundu ni atuhenirie ti mundu ni akiri atia aranjera wakinya kuu ri tathi uthikiririe maheni macio wandike handu uthikiririe maheni macio wandike ha nyandike ha arachoka aranjira thiri utarihagwo no orogi aranjira na andu acio kwa kone maranege na kahinda gaka ndina miaka igana ya gwitungumania. Mutongoria kuma Orokarau kana mutongoria wa Orokarau constituency mumenye kuri ofici tuthia tugathagutha tugaturia maru tukahoya miradi ino oko ni horo wa barabara teo oko ni horo wa thitima ndaigua gwagwetwo horo wa thitima na Kĩũnjũrĩ ngwihanye kugwetwo horo wa thitima mo tondu njoi Karau constituency ni tuhetwo tayari milioni imwe 366 million ili gukoro gitambiria andu a Orokarau thitima kahinda-ini geka hakuhi. Kungi na kwa mwena wa Orujorok thiini wa itũra ria Museveni atongoria Faith Gitau mũmbunge wa gĩcigo kĩu Michael Muchira mari na atongoria angĩ mathiĩte na mbere na gutetera thirikari makiuga wĩra ndũkũrutwo na inegene no ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe. Nyandarua itũ nĩ tũkũmĩaka na tũtigwaka na inegene kana irumi nĩ ciĩko bara nĩ tũkũgĩa tondũ twĩkuo. Kazi kwanza, siasa baadaye. Unajua shida yetu tudhurago na tukaja siasa immediately. Tukaja kuganga angake. Tuanze tufanyiwe kazi kwanza. Wakinya 2027 Januari ri. Si filibi itapigwa. Sio wakati tutaanza kazi. Na kila mtu ataonyeshana venye amefanya. Atongoria ni ingi. Atongoria tioneki no andu ni marugamaga ite na magathurwo angi na matiri no tongoria thiini wao. Mundu mwega ni mwega na ndamwira na ma mutingirera o riria yagikinya ati ni hindi muge ati mucehe handu ha mweterere mugethe. Riboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Gesa